Ikinya rĩa President William Ruto kwendekithia atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ John Mbadi, anini a mũnene wa kĩama Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho, hamwe na mũtongoria wa anini mbunge-inĩ Opiyo Wandayi, nĩ rĩrumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ. Mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna augĩte aya ana marĩ ithenya-inĩ rĩrĩ ta andũ kĩũmbe no ti ta kĩama. ODM has not joined government, and the truth of the matter is that there is no decision of any organ of ODM that I sit in to join the Ruto government. Sifuna arauga mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa wa Kenya Kwanza na nginya maũndũ marĩa meranĩire manifesto-inĩ ciao gũtirĩ handũ iratwarana, na ũguo gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka nĩ manyitana na marie rũthiomi rũmwe. For you to conflate and say that this is the decision of ODM or that ODM has joined a party or a government, you have to show me a document, because when there are negotiations to form a coalition government, and these two, luckily for me, both of them are lawyers, there has to be an instrument that lays out the nature of the relationship and what we aim to achieve. Ni ũhoro ũrĩa kĩra ciũria cia kana nĩ mwatũka ũgĩte kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa Icungwa, Sifuna akĩonania gũtetera mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga na kuga ndacenjetie mũrũgamo wake. There's no way these four appointees would have joined government without the nod of the leader of the party, Baba. ODM is a bold party. Raila Odinga, I follow Raila Odinga because he's a bold leader. On the day he decided to shake Uhuru Kenyatta's hand, he went there himself. I saw him at the steps of Harambee Avenue. It was a very unpopular decision, but he went there. Raila Odinga does not hide. ODM does not hide. If we want to do something, we just do it. Ikinya rĩa President William Ruto kũgiritania atongoria a ODM thirikari-inĩ no rĩtetetio nĩ atongoria angĩ ta mũmbunge wa Kuria ya Ithũĩro Mathias Robi, akiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũkinyanĩria cioneki cia Kenya Kwanza kuona itirĩ ngoro-inĩ ciao. Mahali rais ameweka waziri wa opposition, lazima rais uhakikisha yule mtu anaangalia pesa, PS uhakikisha ni yule unaamini na mwenye atahakikisha kazi inafanyika kabisa. Mimi mwenyewe hapa niko na wasiwasi. Sijui kama ile miradi yetu ziko pale, kazi itaendelea vizuri. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere Raila Odinga aragĩa gacĩra ga kũingĩra thirikari-inĩ kuma mũng'ethanĩro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.